Nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kwĩgitĩra na kwĩmenyerera kũgwatanio gwa Covid-19, abithaa a thirikari ya kauntĩ marĩ cemba thoko-inĩ ciothe gũtigĩrĩra ũrĩa wothe ũraingĩra thoko-inĩ nĩethamba moko mabuba-inĩ marĩa ma maĩ marĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩacio. Ona thitĩnji-inĩ cia mbathi, atongoria a sacco na kambuni cia ũkuui wa matatũ magĩtigĩrĩra matatũ yothe yakinya thitĩnji-inĩ nĩ yahũrwo ndawa na icũhĩ cia mĩrango gũthambio, gũkũ athii magĩathwo gũthambio moko makĩingĩra. Ona gũtuĩka mĩhang'o nja ya ndũnyũ no ĩrathiĩ na mbere ta mũtugo, endia marauga kũringana na mũigana wa mbeca iria marendia na kũgũra nĩ nyinyi mũno ũndũ matarakinyanĩria gũtũma mbeca icio kũhũthĩra thimũ. Ithuĩ kũrĩ amwe marakĩgeria gũkĩhũthĩra M-Pesa no rĩngĩ mbeca ingĩ nini ta ciringi ikũmi na kĩbaũ rĩ, rĩmwe ndũhota gũtũmĩra mũndũ ũngĩ na M-Pesa. Rĩu ũkabidi ũkĩnyite mbeca icio onakorwo ndũgũikara mũno ũtethambĩte moko no ũgũgĩthamba moko tondũ maĩ magĩkĩrĩ o hakuhĩ. No ona kũrĩ ũguo, makĩũria thirikari kũgacĩrithia ũtheru matũra-inĩ na kwahoteka mahũre ndawa mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩrĩ kuo na kũheana sanitizers kũrĩ mũingĩ nĩguo kũnyihia ũgwati wa kũgwatanio kana gũtherema kwa mũrimũ wa corona virus. Ta rĩu gũkũ kwĩna mĩtaro yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo fumigation, kwĩna gĩko mũno kũndũ kũngĩ ta rĩu kĩara kĩrĩa kĩ harĩa ona corona ko yũkaga na gĩko tũngĩakuire last week kana mĩeri ĩrĩ mĩthiru, no rĩu tũkauga atĩ mikakati ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ thirikari bado no tũrona no njega, no ndigwĩciria gwĩthamba moko nĩ kũiganĩte tu.